Kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa Covid-19 gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra Akenya hatarĩ gũthutũkania ikĩro ciao cia kĩmũtũrĩre, na ica ikuhĩ ambunge rĩu magĩkorwo ũgwati-inĩ wa mũrimũ ũyũ. Spika wa mbunge ya bũrũri Justin Mũturi akiuga atĩ rĩu ambunge erĩ nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ. Far from the speculations reported in the media and elsewhere, information available to the office of the Speaker indicates that we have 2 cases of the virus that have been reported among members of Parliament. One of the affected members has been attended to and has since been discharged from hospital after testing negative following treatment. Akiaria cikaro-inĩ cia mbunge ũmũthĩ, Mũturi nĩ areganĩte na riboti iria cikoretwo cikiuga atĩ ambunge atano nĩo marĩ na mũrimũ ũyũ, na ningĩ agatarĩria atĩ cikaro-inĩ cia mbunge mĩtaratara nĩ yarĩirwo na njĩra njega ya kũgitĩra ambunge kumana na mũrimũ ũyũ. Riboti ĩno ĩheanĩtwo o rĩrĩ ithabu rĩa arwaru bũrũri-inĩ wa Kenya rĩthiĩte na mbere na kwambatĩra, na kũrĩa mathaa-inĩ 24 andũ 176 monekanĩte na mũrimũ ũyũ kaunti ya Nairobi ĩgĩtongoria na arwaru 99, kaunti ya Mombasa arwaru 20, Kiambu arwaru 17, Migori arwaru 13, Uasin Gishu na arwaru 10, kaunti ya Kajiado na kaunti ya Busia irĩ na arwaru 4 o kaunti, kaunti ya Machakos arwaru 2, kaunti ya Narok, Kameme na Kisumu cirĩ na mũrwaru ũmwe o kaunti. We have tested 2,419 samples over the past 24 hours, and among these samples 176 have tested positive for the disease. Arume 100 nĩ monekanĩte na mũrimũ ũyũ ũmũthĩ, kũrĩa nĩo makoretwo makĩrũa mũrimũ ũyũ na njĩra nene. Rĩrĩ o kaunti ĩrĩgĩrĩirwo gũtemania harĩa makinyĩtie meharĩrĩria ma mũrimũ ũyũ. And 100 of them are males, 76 are females. The youngest is a 3-year-old child and the oldest is 78 years old. Andũ makĩria ma milioni 10 nĩo marĩ na mũrimũ ũyũ thĩ ng'ima. Andũ makĩria ma milioni 5 nĩ mahonete mũrimũ ũyũ, gũkũ andũ makĩria ma 500,000 magakua kumana na mũrimũ ũyũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Bũrũri wa South Africa ũgĩtongoria na namba nene ya arwaru arĩ makĩria ma 132. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.